arutwo ake wega ta wega ati mutingihotire guikara ona ithaa rimwe, mutingihotire kuigwa ona ithaa rimwe, mutingihotire kuhoya ona ithaa rimwe. No ririkana Jesu etete arutwo ake magithii nao kirima-ini nigetha matuike a kumuhoithia. Hau ni haria arakorwo ati agibangirwo gukorwo akiuragwo, na koguo ni endaga andu a kumuhoithia nake arutwo ake magithii kirima-ini. No hindi ciothe mathiaga kana hindi ciothe mathiaga kuhoya, athia kuhoya agicoka akomire macungite, akoraga macungite kiroko kia muthenya wa umuthi, na rikorwo watua itua rete nie nigucoka kuiga mathaa makwa ma Ngai. Na rimwe mihango ya umuthenya ni tumaga rimwe na rimwe tukore gutiri mathaa ona ma kuhoya, ugakora ni tuhangire muno, ni tukirire rucini, tariu he mundu ukirire thaa 11, he mundu ukirire thaa 10, he mundu ukirire 9 agithie thoko-ini, you know, mundu ucio ricoka thaa 5 muno makiria, ona akera Ngai ona ni rona ndina gitumi kiganu gia kwa kuhoya. No ni ngwenda nguririkanie mahoya ni wira rutaga wira, na nikio Jesu arera arutwo ake mutingihotire guikara ona gathaa kamwe, mutingihotire kuhoya ona gathaa kamwe. Na ndakwirwo ngiigua mundu agikuria ni ta mundu akurite ndungihona kagana, ni kuga kagana ni korona ni kanini muno makirina no wafundi, nikio ramoria mutingihotire kuigwa ona ithaa rimwe, tondu hari Jesu gukira utikihoya ithaa rimwe kwario kaundu kanini. Uyu ni Jesu wahoyaga utuku mugima na rikorwo rucini rwa muthenya wa umuthi, na ndiraria ciugo ici nigetha ngorwo ngikira ciugo iria mutungatiri Ndegwa Bull akuheanite rucini. Na rikorwo rucini rwa muthenya wa umuthi twacagura gutindirira Ngai witu, twacagura kumenyithia Ngai witu maundu mothe, twacagura kuoya o uria tuoyaga mathaa maingi tugicora, tugibanga biacara citu, na rikorwo tuoya mathaa maingi tukihoya. Na tondu ithu turi andu na rimwe ni turemagwo, na rimwe toro ni tukoraga ni nguthiga Ngai muno makiria kuri mundu wothe wi rungu rwa mugambo wakwa ati Ngai ni agukuhotithia gukorwo ukimuhoya, ati Ngai ni agugucokeria hinya wa mahoya. Ni njui rimwe na rimwe hinya wa mahoya ni uthiraga, ona wathi mbere-ini ya Ngai ukaga ciugo cia kuga. No riria waigua ati hinya wa mahoya ni wathira, ni njiraga mundu ni wega kuhoya uteithio kuhoya. Thikiriria, ni wega kwiraga Ngai ndeithia hote gukuhoya, ni wega kuhoya uteithio kuhoya. Rimwe na rimwe hinya wa mahoya ni uthiraga, rimwe na rimwe ni twaga ciugo cia kwira Ngai tondu turi andu, rimwe na rimwe ona tuthiaga kuhoya tukaigua ni tunogire, rimwe na rimwe no wega ukeraga Ngai, ona ukehingaga ukeraga Ngai ndoka mbere yaku tu, ihoya riakwa no rimwe tu ati undeithie kuhoya, tondu hatari nganja wakorwo nduri muhoi gutire hindi gukorwo ugitobora. Na rikorwo andu aria othe marathikiria muthenya wa umuthi moritwo ni hinya wa mahoya, Ngai ni akumucokeria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twathoma thiini wa Mathayo 26 kumagia muhari wa 40 nginya 41. Amen.